Oka Miriam tuhujie. Ukaticha kuja tuhubiri. Oyo niwe nyina wa Miriam. Na urore haha na Miriam ni ahura nyina. Okay? Ahura nyina mwira. Onawe okahurwo. Kaitwarie. My talking. Onawe okahurwo. I don't know whether you are getting me. Miriam wahura nyina na kenyina rugama hamwira Miriam gaguciara gakuongithia na wangotha onawe okahurwo mani na miaka 10 nyina akua oyo ndari ahika acoka Miriam athie atungana na muthuri ahikio kana kamwaka no kamuhure. Am I talking to church? Kana kamyaka 5 no kamuhure, kamyaka 10 no kamuhure, kamyaka 20 no kamuhure. Hau gakinyeria icoka cia kumuguthari muthenya uria kangiathie gwetha wira kana gathi kona wira kona bia kagura nguo handu hakona bia kagura nguo gatwarire nyina ri muthenya uria erirwo guo ni nyina otoire onyitete ndeto ogakora kana ka Miriam ogakera shosho augite okamuhura uria hurire shosho muthenya uria ni akuire to kirumi gatigirwo nao gatigirwo kuetwo no. Am I talking to people? Kirumi gatigirwo nao na muthenya no nyina ni atiga kirumi kianyitirwo no muthenya no tuko ne ciitoire cieraga uyu ungi na murorage Miriam angigaciara mwana wake ndakana muteithie erirwo muhure riu uyu nyina kwita miaka 35 years ago nere arahurwo nake ni mwari tondu muthenya utoirio nenganagiriria kirumi kiu otuko toire wiraga uri ungi mundu ni ahurire nyina kirumi gikanyitwo guku utuko gakimaintain muthenya gakimaintain utuko kanyita maoru kanengera muthenya ukani utuko na gitingithie na keguo ona kungiura nonino the preserved by the day ona kungigia githingithia gitingikua ni preserved by the day, the power of the day and the power of the night. Nikiare wega gwitigira maundu maria mangioywo ma preserve ni the day or the night. Twacemana na Miriam okite counseling kamuria na mamu anywe wa muhurite ri ndamuhurite kindu mweri wena 1970 na meka igana mithiru riu ni kindu 49 ni indi urahurwo gitoire ko kinenganagiririo ni muthenya wetereire mwari guo agakinya age ya guguteithia handu hakume na thome na sukari agakuma na thome na hi tondu na ndenerwo ni mundu ona gutire mundu kumucoach ati tiriza thio hure mamu anyu mutumia agire kuhurwo aca akoragwo nginyokete na sukari aingira ngeti ngoma ikamwira chapa akagiro ni roho wao kumena roho cio karirico kamwira eri twahuragwo enda urime mama yako ono cio kuhuraga nyino ngimuria weka uguo niki ndoi I don't know ni muthenya ukinyagiria uri ungi umothe ndenda mundu wika undu kangikinyirio muthenya wake kamuru kaurugamie na gutume kugia na minyamaro gwaku. We kill that thing today. We deny it life. We take the life out of it. We declare it dead. We set it null and void. In Jesus' name. Someone shout a good amen. Tabamera hau hanini. Kiambiriria 18 muhari wa 20. Nige Jehova akiuga atiri mukayo uria ukwaithanitio ni Sodom na Gomora ni munene na hwitia wakuo ukaritoha muno. He kiugo watanuka gitanauma mukayo uria Nige Jehova akiuga atiri mukayo uria ukaithanitio ni Sodom na Gomora ni munene. Ateweketwo ata ukaithanitio. Oh yeah, I was not getting you. Mukayo uria ukaithanitio ni Sodom na Gomora ni munene. Mukayo uria ukayanithanitio America ndiariria andu haha ni munene ahunjia makirwira cirika 10
mukayo ucio ni uiguitwo cirika magetiganirio makuite to neumire kanitha uyu agithii uria bara ya brothers and sisters andu maumite Kenya mari amwe no tondu me bururi wa geni marenda kumicromanage cirika ta thukuma eu no bara theri na guthianira na kudeportithania na kuingatana kimenyaga ng'ania ndari maratathi ma guikara guku karoka kwa immigration kumwendia na kuhura thimu ogetha acoke Kenya akarie thina to ni urona tegugukira andu ani Ngai andu ayo othe ni Ngai aya tutingirwira itingirwira urongenda guthie PCA umite guku God bless you urongenda guthie CK ithie wone wega urongenda kuhakere batorio ni Ngai ahujea makacaga andu nia te wauma guku utakuwa maskini mpaka tukaporudi niki yatumige kudeportithia mu Kenya to niraumire kanitha waku niki mundu wa Ngai muthenya ni ukinyagirio ri ungi uhoro ona tuko ni ukinyagirio ungi uhoro ciana ciaku ikagerera ruo-ini ruu tamenya ni ngocaga Ngai ni itaiwa ndrokasi to ni ndire competitor wa anybody. I don't compete with any bishop, any church. Na ndicindanaga na mundu ona uriku na rurimi rwakwa rutiaragia ndeto ciene. I talk issues, not personalities. Adire ndagiwo ni wina ki adire ndagiwo ni wina u kana wina ki ngiagwo ni kiria kingirio ni ciana ciakwa andu igana mahana tani haha ugu te ndoro wa thumburo ni mundu amwe ni kuhenia na gwitua tani no tiguo amwanyu mugirwo na maundu mene nginya kanora ni stress uguo oro kururirie ndeto cia andu agikinya kahinyara andu na macire ni kurwara unu wagirwo ni mweni nginya kio mathia ono ngere icungo ritinginyita mwiri ni urogiitwo ni pastor sa ndari undu ari agwika shape ya mundu tu shape mwe shape ni maundu ma Ngai mau tiga ate ucio ndari shape anga ni muhuroroku oguo tondu gwi kundu kuihuranagia atirire ukiihuranio ono maundu ma Ngai ticina kena nyama nyingi wakorire akuera ciaku ciari githinjiro watiga ku eroco muriri-ini atiga kugirwo ni andu akawe mo priesthood yani we wakanitha wothe njeri giwa ni githinjiro na kirio guthinjira Ngai cha kusubiriwa na mambo ya watu ate Ngai no nire Joeli no ana Joeli ndari na magego mathe ndio ka ndonona Ngai teka ogwe takende muhure thimu ndio ni murataka muna kende mutiga selfie wone thigu wothe hana mburi hana maigoro tu hana mburi niki kirakugia nina kusumbua dona Julia yo ile thuto thio ucio no ngara tutiga niki aramutiga kumutakira nite muke mi atukuja nawe ona tandirakuwa tutiukite nawe let me die atukuja nawe dunia hii mbona nasubriwa na mimi nikio huru edina mundu ngo amwambala usinifuate mimi si bibi yako thank you Mr. President mbona nafuata mtu wa America inyo muriragira guthia America muko mugithimwe that part vita vya kiroho juu wahubiri kupigana bure muhujata nige kinya ya port uguo bara ni ambiriria ndarathi kwao wacio ndarathi ni gukuona au ni ngwendete kuga ni undu wa andu online UK na kuria kungi Germany bara cia kiroho icio we wambagiriria mwambiki wa bara muthenya ni unengeraga uyu ungi no tuko ni ukinyagiria uyu ungi na ndugathi mbirira-ini muthenya ucio takinyitie mau gwaku andu aria wanainukithia andu aria wanabutithia ona u Kenya hata hapa Kenya andu aria wanatihia ngoro wanaita thakame muthenya ni ukinyagiria ungi uhoro ugethi kuhana ta uragacira muthenya ukauga unaona uyo mama niwe utoirie ng'ania na maithori ucio na muona uyo no atumire ng'ania ume gwake no amuona ucio
Sorry, I saw it in the TV. Ndiye kana he mundu ngironire gwicira pet kana ni fan wa football. Mundu ndiramenya ore araugaga aretagwo akiuga ati niwe responsible ohoro wa Mourinho kuvuto Chelsea. Tena no ende marutini wira ringi. Why should you own up such a mistake? Ugo ni uretekia no watumire ngani umekuna. Can I tell you something? Never hunt what you cannot catch. Say that after me. Number 2, never kill what you cannot eat. Shone principle igere no mudire muheta maundu matatu wise words. Kone ndia andu oge gukon magiandikaga ciugo icio. Never hunt what you cannot catch. Kindu takanyita tiga gutengeria. Na kibisha ya nini? Na niwe ndugakinyita. Taru andu ara mara mirone ni de pastor no manyite ru de bishop. Ogetengeria mundu e magoro haice barathi ndumugire uhoro agithie riu. Ta imagine we thutha na njogomo otengeretie mundu athi na barathi. We haha nake kamakis. Na no uroka nducoke. Mundu witu kawe mukegu. Mundu haice barathi ore oe njogoma. Yani ogekinya thika e muranga no ri othutha. Ndwitikira ni athire ucoke. Muthenya ni onengagiririo uyu ungi. Never kill. Aikoro guthukiria hau urenda guthukiria wendo kuingira ri wathukiria niki wagituika nguitu ukome muharate ndukaria munyu na no wagiria ri we piu ni owe kadeno urenda kuhikia mweni mama ukadada kadeno urenda kuhikia mweni ona thina iguru inginyitana ndage kuhikia tondu we endete 1GB na wewe muririkane gitumi gia gwithukiria gaka ri na ndukuingira hori watwara muhahi wake riu ni uthukia na ndunahika na ndanahika nikio rona andu angi mahana igege ni mithenya komakinyiria mesiria manekari aki you look like confused fellow wana gata wina toro na nduri hona tawe muri utanyuite mess iria wana mess ari aki Keto thie haria ngukwirite ndeto ni ikinyagio matu-ini njoke point-ini yakwa. Ngugite ndirahunjia muno. Ningi Jehova akiuga atiri. Mukayo uria ukaithanitio ni Sodomu na Gomora ni munene. Na witia wakuo ukarituha muno. Riu ni ngugiikuruka. Ngarorekana ni gwikitwo maundu. Admini haho nyita wega. Ndui tareke ijurie tu admini arogiugo ni andu igana guku maiguaga kiugo gikimaria o gikihunjuka ugatoreiru can I see those drunkard people magi unalewa umelewa kiarie unalewa ni kiugo tathikiriria haha aria mariagwo ni uhoro atiriri ni tabiriria ringi ningi Jehova akiuga atiri mukayo uria ukaithanitio ni Sodomu na Gomora ni munene mukayo uria ukaithanitio ni Sodomu na Gomora ni munene na uhitia wakuo ukarituha muno na mahitia makuo makarituha muno riu ni ngugiikuruka riu ri tandorai riu ni nguikuruka ngarorekana ni gwikitwo maundu maringaine ki na mukayo ucio ukaetwo ni undu wakuo o ucio unginyeire kinyia hau rekia atigia nini o ucio unginyeire na akorwo tiguo menye igua ta imagine Ngai agitwara oguo ti ndeto enama nacio nego kinye ona rira tothi mahoya-ini ndimureka ona rira ndu mathi mahoya-ini watch out hatikana thi mahoya-ini mundu urakaritie ndari ndeto ingiathi akuga ya ukinyeria Ngai uria mwikite Jehova cothereria maundu ma mothe njikitwo ni pastor sa njikitwo ni wakabura Ngai akauga atiriri mukayo uria wina mutumia ucio ni munene muno riu ni nguikuruka tathikiriria riu ni nguikuruka ngamenyekana niguo tamenyai maundu maria wekaga hau nja mucuro-ini ukianeka nguo ni kuri andu makinyagia nyambo iria uhuraga gwaku muthenya ni kuikaine nyimbo iria cinaga gwaku nyumba ni mbam full volume
na wagaria kinya kuringaringirwo ne neighbor ate madam ndina mwana munini nyihia volume kauga soka maternity mutira kinyite kuma maternity inyui nende gitarora murahire tene na igira na kunyumba kauma na nguo kwanika kiugaga mondake gwake anoga ni kunegenerwo broti na tondu we third floor na ground floor kwe muirutu muthuraine ukanika nguo ciaku njigo ena nyumu na ndungithie muringaringiro mwira oya nguo ciaku ne ngwanika ukamuitiriria nguo cia thabuni thi na we mundabora na we muhonoku maundu macio Ngai ni akinyagirwo kauga ne ngoikuruka broti iyo ndie ngone kaniguo ungikona kamuthe hau broti ini gatiraingira gatirathi gatira nyumba kagutha gutha ukamenya ni Ngai yoka kuona yo ni Mungu onaka muthe hau tifudu wa mafuri tifudu wa shuti shufa na ndebe ndaraingira na ndarathi ni Ngai okire kome ungikona kihi gitirathaka gitiraruga gitiraia gitiraringaringa ngeti gitiracora ngari na ki hau ucio ni Ngai ai arakiuga ndathie ngarore kana niguo na kotiguo ngimenye mundu uri kuigirirwo rekei twacuko Ngai okaga kora maheni tima Ngai angiuka kinya ndo takataka na renda tu kuona takataka iria ciumaga gwaku kone shufa cia manuthu ukirori ni arorete ogu ni arerirwo atoka gwekatia abama ureke muthuri uyu nikiambiriria 18 muhari wa 21 riu nigugiikuruka niguo Joel itiga kumaka niguo no kakorora riu nigugiikuruka karore kana nigwikitwo maundu maringaine ki na mukayo ucio ukaitwo ni undu wakuo o ucio nginyeire na akorwo tiguo menye akotiguo ri ni sawa ne ngomenya uria ngwe ta imagine ukiruma ciana ukimeta nginya nogo Ngai ni akinyagerio nginya ciana ni cithiana kuu thiini kera Ngai Mungu kwaria meokoka Ngai akogoreke nginya muci ucio na ni oye gwaku ni mwiki nyumba na basigana rekethi orokuo atengani ne hora mutumia piu gicoke akahora mama ni njiguite mukayo wa mama no rekethi kuo ngamenye kana niguo ta imagine Ngai agiuka na kotiguo ri ngimenya ni mama wena wa oguo ndeto ne ithiika oria muthenya ukinyagerio ngihoro ndeto ne ithiaga but here I want to tell you something nigetha wind up nigetha ndekie Ngai witu in a message for us na hane hogurikiria Hosea chapter 2 verse number 21 hane hogurikiria admin Ngai witu na message ito njegega gukirera yaragio ni thakame ya habiri ukirera kinyagio ni cieko njuru iria twikaga he mundu ha watunyanire thiri ndeto icio ni ndware na muthenya ni ucigite onengere uyu ungi naguo tuko kinyirio uyu ungi he mundu ha utunyanite indo ciene na maheni kwe mundu wina wara kwe mundu we muku no thuire mundu mothe ni ngukwira kiugo kiaririo ni Ngai mutumia ora